Kwĩragwo ruo rwa mwana no mũciari ũĩ, na wendo wa mũciari kũrĩ mwana wake ndũthiraga. Itũũra-inĩ rĩa Karũri ka Magambo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũciĩ gwa Patrick Werũ gũkirĩte kĩeha na maithori thutha wa mũriũ wao gũkorwo orĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mũgwanja. Marĩ na mũtumia wake Peris Wangũi Werũ mokagĩra rũcinĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũtanathira Kariũki nĩegũcoka mũciĩ. Kũringana na Patrick Werũ ũrĩa nĩwe ithe wa Kariũki, mwaka-inĩ wa 2014 nĩguo Kariũki orire mũciĩ thutha wa ngucanio yake na mũtumia wake kũrĩa matiganire na mũtumia wake agĩthiĩ na akĩmũtigĩra mwana wa mĩaka 3. Nĩndekagua kĩeva nĩtekuona mwana wakwa na ivinda rĩrĩ toka ndĩrakena nditekũmuona. Koguo mũngĩmuona barĩa marĩ no mũndeithie nĩgetha mwana ũcio acoke kũnjokerera na nĩgetha njigue ngoro yakwa ĩiganĩrĩte. Mwana ũcio Kariũki amũtigaga moko-inĩ ma aciari ake agĩthiĩ wĩra, no mũthenya ũmwe agĩcoka mũciĩ akorire mwana nĩakuirwo nĩ mũtumia wake kũrĩa arakarire na akiuma mũciĩ. Mwanake wakwa kaumĩte kũrĩa arutaga wĩra mwena wa Mwea nĩ arakaririo nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ atunywo mwana, na agĩtũria twĩtĩkĩririe mwana wake athiĩ na nyina wake nĩkĩ. Rĩu nĩ twĩrĩgagĩrĩra thĩna wake waumire hau nĩ ũndũ wa kũheana mwana wake. Kuma hau thabarĩ ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria, kũrĩa manathiĩ nginyagia njera-inĩ na mathibitarĩ-inĩ kũmũcaria, na magatuma thabarĩ nginya Mombatha o magĩetha mũriũ wao. Ngĩciria ndi kwa DCI, DCI nake nĩ anjĩtirie document ta nĩ anjĩtirie namba ciake cia thimũ nĩgetha abote gũtrakwa. No rĩu ngĩkorwo raini yake tũtenatigana nĩ atete, na ata raini ĩyo rĩu namba iria twarĩ nacio ciake cia thimũ ciahũrwo cioyagwo nĩ mũndũ ũngĩ, koguo nĩ kuonania gũkũringana gũkuoneka Safaricom nĩ yatharirie namba icio ciake. Witũ ũkoretwo wĩna thĩna na wĩna kĩago tũkoria rĩu mwana ũcio ũrĩre kũ na no tũmwendete na no twende acokerere mũciĩ nĩgetha nondũ nĩ mwana witũ twendete. Ũtukũ magĩkoma mahoyaga makĩarahũka magakora mwana wao acokete na mũciĩ na kwarahũka na mwĩhoko atĩ gũtanatuka nĩekũmaumĩrĩra na thome, ĩndĩ maya matikinyanagĩra na mĩaka 7 matũire na kĩeha. Na nĩ tuiguaga ngoro ĩ nditũ nĩ ũndũ mwana wathire ũguo na tũkatuiguaga nĩ akuire, rĩu twĩna mathĩna, mĩaka ĩyo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ona mũndũ nĩ aikaraga rĩmwe eciria akona ta aramuona. Kũringana na arĩa mariganĩtie, Kariũki arĩ mwanake mwega onao magĩikia ihoya rĩa acoke mũciĩ. Gĩkeno gĩaku Kariũki nginya ũmũthĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩmicwo nĩ andũ aingĩ tondũ nĩwe waciarĩtwe ithe witũ gũkũ na tũtiamũkorire. Rĩu watwĩtaga twagwĩtaga baba witũ na ũgakena mũno. Rĩu nĩ tũmicaga mũndũ wa gwĩta ũguo. Rĩu ndĩngĩkũthaitha barĩa ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo twakũrakaririe nĩ tũrekere na ũigue atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũkuona mũno. Mĩaka 7 ya kũũra kwa Dennis Kariũki ĩcũngĩirie maithori na kĩeha kũrĩ aciari ake, na o rũcinĩ makoragwo magĩcũthĩrĩria nyũmba-inĩ ĩno marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo makĩmuona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kamagambo, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.